Ndirakoithe murata na muthikiriria wa rwega rwa mana mwathani agocwo kahinda kangi kega na kamweke kangi Ngai witũ atuhe twananirie tumanĩrĩrie na twĩkĩrane hinya kũhĩtũkĩra tabarĩra ĩno ya rwega rwa mana. Ngai nĩacokereirie na akĩrĩhĩria Jakubu onokorwo mũtũrĩre wake ndwarĩ straight, nĩ mũndũ warĩ na wogomu, nĩarĩ na mehia ta ũrĩa twĩhagia, nĩarĩ na ũhũthũ wake, no na thĩinĩ wa ũhũthũ wake Ngai no egocithirie na agĩtuĩka wa kũmũcokereria na agĩtuĩka wa kũmũrĩhĩria. Ngai ũrĩa watũmire Jakubu akarikava rĩ, no atũteithie kũrikava. Tũngĩka atĩa? Nĩ lesson ĩrĩkũ tũngĩthoma mũtũrĩre wa Jakubu iria ingĩtũma na ithuĩ tũrikave ũrĩa Jakubu arikavire? Mũthenya wa ira nĩ tũrona Ngai akĩmumĩrĩra thĩinĩ wa kĩroto, onokorwo ndagĩte na time ya gũcemania na Ngai hau kabere, ndacemanire nake mũciĩ kũrĩa Isaka na Rebeka marĩ nacio, nĩo marĩ athĩnjĩria Ngai yake. Ngai acemania nake wika, na tũrona gũtirĩ kũndũ Ngai atangĩcemania nawe. Ndũgakorwo na meciria atĩ Ngai no acemanie nawe kanitha-inĩ kwanyu kũhĩtũkĩra mũnabii kana kũhĩtũkĩra mũtungatĩri wanyu. Aca, Ngai no acemania nawe ũgĩthamba, Ngai no acemania nawe ũkĩrĩa kana ũkĩnyua, ũkĩrĩma, ũkĩruta wĩra. Gũtirĩ kũndũ Ngai atangĩcemania nawe. Ngai acemania na Jakubu kĩroto-inĩ na akĩmena niĩ Ngai wa thoguo Isaka, ũgũkomete guothe nĩ ngakũhe. Ngai akĩreconfirm kĩĩranĩro gĩake igũrũ rĩgiĩ mũtũrĩre wa Jakubu. Ndũkagĩe na ngoro atĩ Ngai no kĩrĩ na mwena mũna, gĩa na ngoro ĩhingũkĩte na ũmenye gũtirĩ njĩra Ngai atangĩhũthĩra agĩũka gũgũcerera. Mũthĩ tuone ũhoro wĩgiĩ mwĩhĩtwa wa gũcokererio. Ngai nĩacemania na Jakubu rita rĩa mbere na nĩamũkora etoro, na Jakubu nĩokĩra aiga haiya, kaĩ Ngai haha na ndikũmenyaga. Marĩko maratwĩra atĩrĩrĩ, atĩ rũcinĩ rũrũ rũngĩ rĩrĩa Jakubu okĩrire mũraini wa 14 wa kĩambĩrĩria 28, mũthenya ũyũ ũngĩ rũcinĩ tene, Jakubu akĩoya ihiga rĩrĩa etirĩte narĩo mũtwe, akĩrĩrũgamia ta gĩtugĩ, akĩrĩitĩrĩria maguta, gĩcoka agĩta handũ hau Betheli, ona gũtuĩka mbere ĩyo rĩtwa rĩa handũ hau rĩarĩ Luzu. Ningĩ Jakubu akĩhĩta na mwĩhĩtwa akiuga atĩrĩ, Ngai angĩkorwo hamwe naniĩ na amenyerere rũgendo-inĩ rũrũ ndĩrathiĩ, na aheage irio cia kũrĩa na nguo cia kwĩhumba, nĩguo ngacoka nyũmba-inĩ ya baba na thayũ rĩ, Jehova nĩagatuĩka Ngai wakwa, na rĩu ihiga rĩrĩ ndarũgamia haha ta gĩtugĩ rĩgatuĩka nyũmba ya Ngai, na kĩrĩa gĩothe Ngai akahe nĩngamũhe gĩcunjĩ gĩa 10. Ũcio nĩ Jakubu ũraria kũhĩtũkĩra mĩario yake na ihoya rĩrĩa arahoya. Nĩ tũrona guoya wake. Guoya wake nĩ atĩrĩrĩ, thabarĩ ĩno nĩ ndaihu, Mwathani ndĩrĩrĩaga kĩ, ndĩrĩnyuaga kĩ, mũgano rwakwa rũkoraga na atĩ no njemanie na mĩitũ na kũu bara ĩnjũrage. Mwathani ndĩna ma nĩngona mamu, nĩngona ndadi rĩngĩ macio. Ũcio nĩguo guoya ũrĩa arĩ naguo agĩthiĩ thabarĩ ĩno. Na reke njuge akĩiga mwĩhĩtwa, akĩra Ngai ndĩ thĩ mũno, ndĩ mũthũ mũno, ndĩ wika, nĩ ona ndirĩ ndahikania, ona ndirĩ mwana. Mwathani ũngĩndora ũmenyerere na ũngitĩre thabarĩ ĩno ndĩrathiĩ, ũgatũma tu njoke gũkũ ndĩna thayũ, we ũgatuĩka Ngai wakwa. Nĩ njũragia andũ ngamera rĩrĩa wĩ thĩ nĩ kũ kũngĩ ũngĩthiĩ, na rĩkorwo wacũthĩrĩria Ngai ũrĩa wĩ igũrũ na wĩohanie nake ũrĩa Jakubu eohanirie nake, akiuga Mwathani ũngĩndora, ũngĩmenyerera, ũngĩhe gĩa kũrĩa na gĩa kũnyua, we ũgatuĩka Ngai wakwa. Rĩrĩa kĩhiko gĩaku kĩrainainio nĩ ngoma na nĩ ũrakinya handũ ũkarigwo Mwathani gĩkĩ nĩ gĩgũsurvive, na rĩkorwo aiga mwĩhĩtwa, Ngai ũngĩningĩra kĩama kĩhiko gĩakwa kĩrũgame, na nyone kĩhiko gĩakwa kĩahandwo nĩwe, ngona ciana ciakwa ikĩrathimwo, we nĩwe ũgatuĩka Ngai wa famĩlĩ yakwa, we nĩwe tũkahoyaga. Na rĩkorwo wakinya handũ wĩre Mwathani ikĩona ũkĩgitĩra wĩra ũyũ nĩ wakwa Mwathani, nyone ũkĩndeithia na ũkĩmenyerera, Mũrungu mũtũra muoyo, nĩwe ngũtũra ndungatagĩra na nĩngeka ũndũ mũna na mũna. Rĩtwa rĩrĩa Ngai etagwo mũno thĩinĩ wa kĩrĩkanĩro nĩ rĩtwa rĩa etagwo Ngai wa kĩrĩkanĩro, na nĩkĩo kinya kiugo gĩake tũgĩtaga kĩrĩkanĩro. Na kũrĩkanĩra nĩ atĩ twarĩkanĩre nawe na nĩ ũhingĩtie. Mwathani na rĩkorwo ndarĩkanĩra nawe, ũndore thabarĩ ĩno ndĩrathiĩ ya recovery, ya gũcokererio, ya ũkanarĩrio nĩwe na ũkandeithia ũhoro ũcio ũgakinyanĩra. Reke ngwĩre Ngai nĩendaga mahoya ta macio, tondũ mahoya macio monanagia atĩ wĩna wĩtĩkio na wĩna ũma wa kũmenya atĩ Ngai ũrĩa wĩhokete ũndũ ũcio ũramwĩhokera no eke.
Jakubu akĩohania na Ngai na njĩra ya mwĩhĩtwa. Tũrari ũhoro wĩgiĩ mwĩhĩtwa wa gũcokererio. Mwathani ũngĩkanjokereria, Mwathani ũngĩtũma biacara ĩno ĩrũgame, Mwathani ũngĩtũma ngahika na ngona ndĩ na ciana ciakwa, kana ngahikania nyone ndĩ na bamĩrĩ yakwa, Ngai nĩ wagatuĩka gĩtugĩ kĩa bamĩrĩ yakwa, we nĩ wagatuĩka Ngai wakwa, nĩ ngagũtungata, nĩ ngatũra ngwendaga, kĩrĩa gĩothe ũkahe nĩ ngakũhe gĩcunjĩ kĩigana ũna. Jakubu akĩiga mwĩhĩtwa tondũ nĩ arigagwo kana maũndũ macio mothe nĩ mekũhanĩka. Ũndũ ũcio nĩ wa bata tondũ thutha wa mĩaka 20 na kĩndũ, Ngai amĩrĩre Jakubu akĩmwĩra, ririkana mwĩhĩtwa waku wa Betheli, ririkana ihiga waitĩrĩirie maguta no kĩhĩta mwĩhĩtwa. Ngai ndamwĩrire ririkana maũndũ maingĩ marĩa mahanĩkĩte kũu gatagatĩ-inĩ, amwĩra ririkana mwĩhĩtwa waku. Na rĩkorwo mũthenya wa ũmũthĩ we wĩ thĩ, wehanie na Ngai na njĩra ya mwĩhĩtwa, na wĩtĩkie Ngai hĩndĩ ĩmwe ya hĩndĩ ĩmwe ũndũ ũrĩa ũramwĩhokera nĩ akahingia. Reke tũhoe hamwe. Ngai wa kĩrĩkanĩro nĩ twagũcokeria ngatho nĩ ũndũ wa gũtwarĩria na gũtũmĩra kiugo gĩaku, na watwĩra atĩ rĩrĩa twĩ thĩ no tũĩ ũrĩa tũngĩka. Jakubu nĩ arĩ na guoya wake wa thabarĩ ĩrĩa athiaga, no yahanirie nawe ũtũraga tene na tene na njĩra ya mwĩhĩtwa, na mĩaka mĩingĩ yahĩtũka nĩguo amũririkanire mwĩhĩtwa wake. Teithia my brother na my sister arĩa me hakuhĩ kũruci wĩra, me hakuhĩ kũruci kĩhiko kĩa Mwathani, me hakuhĩ nĩ marona mĩaka nĩ thire mũno na matirĩ mahikania kana mahikahika. Amwe nĩ ciana marakwĩhokera Ngai, Mwathani maririkane torĩa Hana eyohanirie nawe na njĩra ya mwĩhĩtwa no ũkĩmũhe Samweli. Ririkana my brother na my sister mangĩohania nawe ta Jakubu, maũndũ marĩa marakwĩhokera mahingĩrie, na mũthenya ũmwe kana to macokie ngatho me mũrĩmo ũrĩa ũngĩ wa maũndũ marĩa makwĩhokagia. Nĩ twagũthia na nĩ twagũcokeria ngatho thĩinĩ wa Kristo Jesu twahoya na twetĩkia. Amen. Amen. Ngai akũrathime na Ngai agwĩkaga ndacokia ngatho na ndakena nĩ ũndũ wa gũcia time yaku nani. Comment ciaku na remarks ciaku nĩ cia kũnyũmĩrĩria. Ngai akũrathime na gwĩke wega. Ona nĩ thengi nĩ gũcia message ĩno ĩtuĩke kĩrathimo harĩ mũndũ ũngĩ. Nĩ kwendete na nĩ thengi mũno nĩ ũndũ wa time yaku. Ngai agwĩke wega. Asante.